Mageithanie na thutha ũcio mwerane nĩ kwagĩa thayũ. Nĩguo gatigo. Rĩu JP, ndĩrenda ndũngĩakũgwo ngĩgweta. Nĩgetha thutha ũcio tũrehere mũndũ ũngĩ. Gwenda gũkaribisha baba officially. Hena maũndũ mũndũ wĩtwo MC Kogi makoretwo mario andũ matiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na on behalf ya my dad JB arĩ na right ya kũgũrĩire tondũ mũndũ ningĩ ndagĩrĩire nyĩmbo ciaku na andũ na ũrĩa gwathire, no mũthuri ũyũ nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Ũrĩa JB rũrĩrĩ na tũtingĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha mũndũ gwĩtwo investor Kero atarĩ haha. Ũkaga investor Kero, ũrĩa investor Kero rũĩ rwega ehereka metha wambikĩrĩre investor Kero arutire indo ciake akĩhũthĩra time yake agĩetha JB na JB akĩoneka na agĩetha my best friend wĩtagwo Ithaka wa Jane. Wambikĩrĩre Ithaka wa Jane, ũrĩa Ithaka wa Jane na rĩu ũmũthĩ ndĩrenda tũikare thĩ twĩta nyũmba ya mũmbi thai rũrĩrĩ thai athuri thai atumia thayũ. Rĩu ndĩrenda ithuĩ twĩta nyũmba ya mũmbi ũmũthĩ njumo ya mũthenya ũmũthĩ ĩgwĩtagwo wĩiguano na ũnyitanĩri. Hau nĩ hega na JB. By the way, mũtirĩ mwamenya JB. This man is a millionaire. This man is a millionaire. This man is a millionaire. JB wewe. Thank you mũndũ gwĩtwo kama wa mburu. Ndĩrenda gũtarĩria nini. Kuga nĩ millionaire nĩ kuga atĩrĩrĩ. Ndarania ũhoro ũcio ena bata atĩ wa kũrĩhwo kana kĩ kana andũ ũcio right. Arĩ na right na mũndũ nĩ arĩ right ciake. Kende JB nĩ mũthĩni. JB ti mũthĩni. This man is a millionaire and I love you so much. Ndũrĩ atĩrĩrĩ. Ikara baba itũ. Mũthuri ena ũkũrũ wa mĩaka ĩngĩ more than 60. 61 years. Ore JB wega. Nakio kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 21. Patio kĩu. Kĩmwana gĩkĩ gwĩtaga rĩrĩa tĩnayo kĩmwana gĩkĩ JB aranjĩra kĩmwana gĩkĩ kĩna mĩaka 24. Kĩna mĩaka 24. Ũrĩa makaga JB rũĩ wega. Haya kama wa mburu. Hanini tu 61 verse 24. Wapi nuru ya baba na mũrũwe? Wapi kelele? Haya. Nĩgetha rĩrĩ ndĩkĩmwe kama maikarĩte hau thĩ nĩgetha tũrehe ũrĩa warehire thĩinĩ wa ũiguano ũyũ. Yes sir. DJ egũtũhe rwĩmbo rwa Waithaka Kero akorwo akinya haha. DJ kĩama kĩa MC Kogi. Yes. Atĩ mũira nĩ kana itakei. Haya nĩtondũ ndĩrenda tũsain hena kĩndũ gĩtagwo witness na kĩrĩa kĩracainwo haha kama wa mburu nĩtũgũthomera andũ titaitũ ĩno titaitũ ya mũgũnda na tĩceki na gũtirĩ nyĩmbo cirendanĩrio haha no nĩ kuga atĩ kuma ũmũthĩ nĩtwaiguana na nĩtwetĩkanĩra atĩ niĩ JP Maina na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane nĩtũrũnyitanagĩra na nĩtũkũina nyĩmbo na nĩtũgũtwaranaga thabarĩ na tũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ nginya rĩrĩa Ngai akenda. Wapi kelele. DJ tuweke wimbo DJ asaini. Odogo eto JB ni asaini. Wapi ndio JB? Wapi kelele JB? Na odogo eto Ithaka wa Jane ni asaini. Wapi kelele Ithaka wa Jane? Finally investor Kero dia manyitania. Wapi ndio investor Kero? Wapi kelele?
DJ Honini, jana leo mborogame, ita certificate ya omodo anyite yake. Tuonanie. Anita, onia Yesu. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to MC Koge, MC kama Wamburu, ambao tigedeza kubo introduce Waitha Kawache ni JP Maina na modogo wetu Investor Kage. Zina wa oiguano wao watu